Eno ni Murata wa Ngai TV. Orere bururi uthiete na mbere kurituha ciana gukorwo igikua na gukorwo gugicinwo mathukuru. Kiuria kinene ni giki, hihi ni aciari kana ni kanitha ifilite? No ithue ithenyaini ya kanitha ni turagwita nigetha tunyitanire mahoya-ini maitu ma mweri tukihoera mathukuru maitu. Igongona riri rigakorwo tariki 3 mweri-ini wa Mugwanja kuria kanitha-ini witu wa Theophilus, tugitongorio ni our Archbishop Dr. John Githiri. Ni ugoka nigetha tunyitanire kuhoera mathukuru na turugamie ikuo cia ciana. Ndukanatire. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatunyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Nindakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai, ngakihoko kiri mwega. Ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina. Tuka hau gwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 3 mweri wa Mugwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini itura ria Ngomongo Marurui kurigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mathukuru maitu. Igongona rinene riria rigatongorio ni Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitu tũrĩ hamwe. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjiru wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Murata wa Ngai TV.
Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, ngetwo Mũciro wa Mwangi. Hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ciĩgerete wega thaa ĩmwe nĩ mathaa ma Afrika ya irathĩro, na nĩ ndoka hamwe na riboti iria tũkũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩgerete wega, ngĩhoka nĩ watindia thayũ kũrĩa wothe watindia kũrĩa umathaga ũboco waku wa oro mũthenya. Reke twambĩrĩrie na matemo nĩgetha tũrike thĩinĩ wa riboti citũ marĩa tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi. Atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũnini wa president gũtatia mĩrũrũngano ĩrĩa bangĩtwo bũrũri-inĩ. Ndereo maya marareherwo marĩa matarĩgũkorwo matarĩ marĩku MP ũyũ wĩku aga kũhetũka na nĩ njũĩ ndĩna mandege kũhetũka. Ũteti wa Olkarau gũthiĩ na mbere gũkũ mũingĩ ũkĩthiĩ na mbere kuhuo. Wito wangu kwa Wakenya kwa sasa ni kuwaomba wachukue kila fursa ambayo iko, kila nafasi ambayo iko kwa sasa katika maeneo bunge, waendelee kujisajili, wasingoje wakati wa mwisho. Na andũ arĩa marĩ na mawathe kũrio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, icio nĩ iria tũkũharĩrĩirie, nĩ imwe cia riboti iria tũkũharĩrĩirie. Reke twambĩrĩrie na riboti citũ rĩu. Aikari a Olkarau makoretwo magĩtugwo na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ kũruta mawoni matiganĩte ngũrani megiĩ tabarĩra ici cia ũkũria. Kiumia-inĩ gĩkĩ andĩki a Karu ministry-inĩ citiganĩte cia thirikari nĩ merĩga kũgera mwena ũcio na gũtetera tabarĩra cia ũkũria iria makoretwo magĩtabania. Riboti ĩno reke tũmĩamũkĩre. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we will do it in October, lakini nikafanyiwa hesabu, nikaambiwa hata unasema Oktoba waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Kwa hivyo nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike, na nataka nishukuru hii ofisi ya generali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi kwa haraka iwezekanavyo. No nyende kwĩra andũ a Olkarau atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũcũthĩrĩirio nĩ bũrũri wĩ wothe, na no nyende kuga wona twarũga mwena ũrĩa ũngĩ wa kara kamwe, ũrĩthiaga taũni ĩrĩa yothe wathiĩ ũkorio wĩ wa Olkarau rĩa no nyue tondũ nĩ mũratũkenirie mũno. Ũguo nguga gũthura mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Kamau Ngũthũ mwena ũrĩa nĩ kuga atĩ we nĩwe wethura wĩ mũikari wa Olkarau na nĩ rĩtwa rĩaku wahaka maguta kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũkauga wa Olkarau na ũkerwo ũyũ nĩ wa Olkarau, reke ambe arie wa mbere. Ũguo no tuge indo icio maũndũ macio tũrona mararehwo macio nĩ mbembe cira andũ maraikĩrio. Ũguo maendeleo maya marehetwo maratake advantage tondũ MP nĩ akuire. Ndĩmere atĩrĩ na ndĩmaririkania hĩndĩ ya Moi rĩrĩa MP akuire mareheirwo ikenge cia thitima, no rĩrĩa KANU yahotirwo ikenge cia thitima ciarogotirwo tukũ cigĩthiĩ na thitima mationire. Koguo na rĩu memenyerere mũno na magerie mũno memenyerere atĩ maendeleo maya marareherwo marĩa matarĩgũkorwo matarĩ marĩku MP ũyũ wĩku aga kũhetũka na nĩ njũĩ ndĩna mandege kũhetũka, memenyerere maendeleo macio matikũrĩka. Karau aikari a Nyandarua, aikari a Kĩrĩma, nĩ tũkwendwo twĩcirie na njĩra nene mũno, nĩ tũkwendwo twĩcokere na njĩra nene mũno, nĩ tondũ kwĩna mbeca cia sport irarehirwo, no na rĩrĩa mũmbunge ũcio atarahurũkĩte rĩ ciarĩ okuo, barabara nĩ irathondekwo, no na rĩrĩa atarahurũkĩte rĩ mbeca icio ciarĩ okuo. Kaĩ cia kĩrĩkũ tũtarutagĩrwo mawĩra? Tũrona bara iratherio, bara ikahingũrwo, kinya iria tene na tene itarĩ ciahingũrwo. Kaĩ rĩrĩa mũmbunge ũcio ararĩ muoyo rĩ githĩ mbeca icio itirarĩ okuo? Ngwenda kũhingũra andũ aitũ maitho, andũ aitũ mbere, twĩna riboti na twĩna experience kuma gwitũ mbere. Andũ aitũ mbere matwarĩirwo maũndũ o ũguo, magĩikĩrio mbembe, makĩhĩngĩcwo, na rĩrĩa mathuranire, rĩrĩa gĩtĩ gĩathire, maendeleo macio no gũthiĩ mathire. Milioni 26,400
kuri atimia grupu iginenge 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Na nikio turenda twera atumia a Nyandarua manyitane hamwe tondu kiara kimwe gitiuragaga nda, na manginyitana mafome grupu cia andu at least 10 niguo mangihota kuona mbeca ici nigetha mbeca ici mateithiririe. Basi nimekuja kuona wale hawapati kutoka sehemu hii. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na ogwo niguo maundu maikaire mwena ucio wa Olkalau uteti ugithie na mbere gwakiriria tugithie na mbere miaka iri riu ni mithiru kuma mirungano ya njabanio ni mbeu njithi miena itiganite guothe bururi-ini kuria wakana kiumia giki mbeu njithi ni mabangite gutabania mirurungano ingi ya kuririkana na kuhe gitio aria othe makuruhanire na gute mioyo yao. Hakiri uguo mbeu njithi ni moretio kuiga na kuthingata thayu bururi-ini muthenya ucio. Karibu nyumbani tunaenezane nyumba. Patie advice, patie mwelekeo ili vijana. Busia ni ODM. Mimi vijana nikuambia kulingana na hiyo mambo ya maandamano ama makumbusho, hii iko katika katiba ya Kenya na inakubalika, ni demokrasia. Na mimi naweza wapatia hosia kwamba wakati ambapo wataenda waende kwa amani, maana tunataka nchi ambayo iko na amani, tutaki vifo ama mambo ya hapa na pale kuharibu biashara na mali ya wengine. Wito wangu kwa vijana ambao wanaandaa maandamano, na sitasema ni maandamano, hakika ni nafikiri ni makumbuku, ni kumbukumbu, ni kujikumbusha ama kumbukumbu ya ile ambayo ilifanyika mwaka ule mwingine, na sisi wote kama Wakenya tunaelewa kilichotokea pale. Na kama kiongozi kijana singependa maafa yapatikane kulingana ati na kufanya maandamano. Maandamano kama ni lazima yakuwe maandamano ya amani, na tusiwe ama tusiingize unajua kuna wale wanaenda kufanya maandamano na wana nia mbaya ya kupora mali ya wengine na kuharibu mali ya wengine. Kama kuna maandamano iwe ni ya haki na iwe ni ya amani. So mimi nasema kwamba kama vijana wenzetu au vijana wenzangu ya kwamba maandamano sio mbaya, lakini sasa kitu ya maana na amani, kwa sababu sisi wenyewe tunajenga Kenya yetu, tena sisi wenyewe vijana tunaweza haribu Kenya yetu. Naweza fika mahali tukiendelea na maandamano, kuchoma vitu, kuiba, tunaenda kuua Kenya. Na so far sahi Kenya na half London. But the more tunaendelea kuitingiza inatingika. Makumbusho inaruhusiwa wafanye, lakini wafanye makumbusho ya amani. Wasiwe kupora. Na tugithie na mbere ni ati atongoria matiganite thirikari ni matongorete na munini wa President Kithure Kindiki ni mauretie kuria andu ethi magatabania mirurungano iri na thayo atari na wanangi wa indo cia muingi. Kindiki aretie ari mwena wa Soi kaunti-ini ya Uasin Gishu akionekana kwagira kiene mirurungano eno, akiuga aria marabanga matire na gitumi kiiganu gia gutabania mirurungano eno. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa. On Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, musahau. What is this maandamano that is going to be undertaken on 25th? What is the agenda? The truth of the matter is that wanataka kuleta watu kwa maandamano, they will get goons to come and fight, and before you realize it is a curtain raiser for chaos in 2026. Tigetikire mirurungano ya kwananga na kuthukia indo cia muingi na makiria biashara citu. Demoririkanie ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma tukoretwo tuhurunjũkĩte bũrũri ũyũ wothe, kũndũ tũtarĩ twĩkona ciothe cia bũrũri ũyũ, na nĩ ithuĩ tũigithĩtie na njĩra nene mũno, tũgaka manyũmba, tũkaiga biashara,
tutigetikire ona hanini biashara citũ ikorwo igithũkio ni ũndũ wa mĩrũrũngano. I want to take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th, and if possible let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. If you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a na President William Ruto hamwe na munini wake ni manyitirwo ugeni ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru mucemanio uria urongoririe kugacĩrĩria ũrĩmi wa kahũa hamwe na kuongerera umithio uria arĩmi monaga. Atongoria matiganĩte kuma icigo-inĩ iria irĩmaga kahũa nĩ megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu. Na sio tafadhali. It is not a favor for farmers to be paid on time. It is their right. Teknolojia pia itasaidia kulinda mapato hayo kupitia rekodi za kidijitali zilizo wazi ambazo zitazuia madalali na walanguzi ambao wamezoea kula jasho la wengine. Hii pia itaimarishwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika iliyowasilishwa bungeni. Lakini sheria pekee hazitoshi kuhakikisha uadilifu. Kwa hiyo nawataka viongozi wote wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba jasho la mkulima halitaenda bure. Kila shilingi mnayosimamia ni mali ya mwanachama. Ilindeni kwa heshima na kwa uaminifu. Mabibi na mabwana, ikiwa tunataka kahawa yetu iheshimiwe duniani kote, lazima kwanza tuiheshimu hapa nyumbani. Kenya huzalisha mojawapo ya kahawa bora zaidi duniani, lakini tunatumia chini ya 2% ile tunayosalisha. Lengo letu ni kuongeza matumizi hapa Kenya ya kahawa hadi 20% kwa miaka 5 ijayo. Hili ni muhimu kwa sababu kila kikombe cha chai ama kahawa kinamnufaisha mkulima wa Kenya, vyama vya ushirika na kuongeza ajira nchini. Vile vile, soko la kudumu nchini humsaidia mkulima wakati bei ya kimataifa inavyobadilika. Kwa hivyo, naziomba taasisi za serikali zetu za county, vyuo vikuu, hoteli, mikahawa na biashara zote nchini, tumikieni wakulima wa kahawa. Kauli ya nunua Kenya, jenga Kenya isiwe maneno tu, bali iwe tabia ya kila siku. Tuhakikishe ya kwamba kile tunachosalisha hapa Kenya, sisi tunakuwa wa kwanza kuitumia. Kwa vijana wetu, na wako hapa wengi, vijana hoye. Kwa vijana wetu, zaidi ya vijana 1000 tayari wamepata mafunzo kwa kuwa mabalozi wa kahawa. Na kumana na ripoti yote ambayo tuikali hanini ni kushokalia na ripoti makilia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Orere bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru.
Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ. Hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina. Tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere. Arĩmi kuma mwena wa Igembe South nĩ makaire thirikari kuona kĩhoto kĩao thutha wa mĩmera yao kwanangwo na gũthũkangio nĩ mahiũ ma arĩithia mwena ũcio. Arĩmi aya maugĩte arĩithia aya ene mahiũ aya makoretwo makĩmahũra na kũmagũrania ũru rĩrĩa mateta makĩria makiuga gũtirĩ kĩndũ maragethire kĩmera kĩu kĩhĩtũku. Niombi yangu kwa serikali iweze kusaidia watu wa area hii ili waweze kupata haki yao, kwa sababu wakulima na wafugaji ni kitu kimoja, lakini hapa imesindi. Wafugaji wamehangaisha wakulima. Ukiangalia kwa mashamba hakuna mahindi, hakuna maragwe, hakuna hata njugu, hakuna anything. Yote imeharibiwa na ng'ombe za marafiki zetu kutoka sehemu hizo zingine. Hakuna chenye tuliweza kuvuna kwa mashamba. Walikuja wakaingiza ng'ombe kwa shamba zetu, wakalisa kila kitu huko, na hata hatuna amani. Hata wakikutana na wewe wanakukata bure, wanakupiga fimbo bure bila hata kuongea na wao. So naomba tuweze kusaidiwa. Tunaomba tupate usaidizi kwa wakubwa wetu, kwa sababu hata sisi tuko na haki ya kuishi Kenya na tuko wa Kenya.
hata waborona mbeleni hawakuwa wanafanya hiyo, watu wanatufanyia, kwa sababu hata shule watoto hakuna haki, ilifungwa na waendi kwa na utati wa bururi withiaga na mbere gwakereria ni thiko gutiruka gukume hariria magithurano kinene gitafanio iritana rikitio kuri aria othe makaroko na mawathe mathie na mbere kwiyandikita caikia akura kuona atire bata wa gwetera ndagika ya muico kuona mari na ihoto cia gucagura atongoria aria mangiendera. Wito wangu kwa Wakenya kwa sasa ni kuwaomba wachukue kila fursa ambayo iko, kila nafasi ambayo iko kwa sasa katika maeneo bunge, waendelee kujisajili, wasingoje wakati wa mwisho, kwa sababu tukitengeneza register ikuwe mzuri, sasa huo ndio mwanzo kabisa wa uchaguzi ambao uko sawa na wa haki. We have responsibility to towards inclusiveness as provided for in the Constitution, and PWDs form a critical part of our population and a part that needs to be included in all the political processes. So in today's meeting, we are looking at how we can be able to meaningfully include them, and also both at political parties spectrum and also in all the processes. Sisi kama wapiga kura ambaye tuko na ulemavu, tumejua ya kuwa tunafaa kuwa katika vyama ili tuweze tukapata manufaa, kwa sababu wakati uliopita watu wengi hawakuwa wanajua kama mlemavu ukiwa kwenye chama unaweza kupata manufaa kama nomination, unaweza kuwa katika mstari wa mbele wakati watu wanapatiwa zile spaces za walemavu. Watu wenye ulemavu kwa muda wamekuwa kiachwa nje, but tunashukuru sana kwa sababu ya haya mafunzo yataweza kupanua mawazo ya watu wenye ulemavu. Na kiomano gĩa kũhunjia thayũ gĩgĩtabanio mwene wa Jakaranda, muoroto arĩ kũhunjia thayũ na kũria a Kenya gwĩthemana na muku na rũmena ũrĩa ũkoretwo ũgĩthemano ana ũgĩtheremio nĩ ateti. Muoroto nĩ kũmathĩra ngumo a Kenya morĩtio matikagwe mũtego-inĩ wa kũgayũkanio kuona bũrũri ũngĩaga thayũ mũtũrĩre waya kũritũha makĩria. Munene muno twenaguo ni wa kuhota gucokaniriria mbeu njithi ndigetha mbeu njithi magena meciria mamwe ako matikage kwina mugikuyu gutikage kwina muikamba gutikage kwina mukarijini tondu mbeu njithi niwe tumikaga guita thakame tondu ndiraririkana mahinda-ini maitu ria twari kwa mugiki twari mbeu njithi na nithio twahuthikire muno gwika maundu ma waganu na riu ngirora anake ayo othe meha mathaka mubira ni makena muno na ndahota kumariria kumera tugie na thayo thiini wa bururi uyu tukoretwo twina ciama kia Jubilee tugakorwo twina KANU tugakorwo twina DP ciothe cio no gutire kiama kiri giacenjeria mundu muturire thiini wa Kenya no ni turaganaga ni turaitiraga andu thakame tukathukia indo cia andu taru mwire tu uracinirwo na haha ni undu wa gukorwo ena tattoo ya kiama kia UDA he mundu uracinirwo ngari yake ni gukorwo ati ena bendera ya UDA utiagire waga gukona thayo thiini waku bururi ugie mbara nginya ciana cia tu ikigia na thayo koguo tukite guko tuhunjie thayo tondu thakame ya mugikuyu ni ya ready, thakame ya mujaruo ni ya ready, thakame ya muthungu ni ya ready, koguo ithuothe twina thakame o imwe. Wakati unafikiria unatengeneza goons against your opponent, pia yeye akitengeneza goons against your opponent, dakika ya mwisho hata unashindwa kuwa handle, kwa sababu watakuja wachukue mashete, wachukue mwingine, wakutane, waanze kumwaga damu. One thing I want to tell Kenyans, we need peace. We need peace. Me, I'm the one of the people who have experienced the war. So what I can tell Kenyans, let our tribe to be Kenyans. We should not be a tribalist like, oh, me, I'm a Kamba, I'm a Luo, I'm a Jaluo, I'm a Kikuyu. Na kumanagia na riboti iyo tugwikirio riki kireka ria kiri gicokereria nguka na riboti ciĩgiĩ mathako ndũgathiĩ kũraya.
orere bururi uthiete na mbere kurituha ciana gukorwo igikua na gukorwo gugicinwo mathukuru kiuria kinene ni giki hihi ni aciari kana ni kanitha ifilite no ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ turagwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma mweri tukihoera mathukuru maitũ igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana ndũkanatĩre.